kura mundu ni ngurito ni thakame ya muru wa Ngai koguo nduri hindi ungindathira kirumi kinyite na ndoria mutoire muheagwo vitisho makanitha-ini gutikoragwo na ndu tocio na ndungikinyita mutigatuike andu a gwitigira umai kuu maheni macio makoragwo tigai kuhenagio. I'm here as an example na Ngai andehira hande sample murorage nani maundu maria mothe mekitwo marehitwo tuko na muthenya makinya mwena uyu makamuhenia ni mareciririe undu ungi makinya na hau angi makegana ni marekire mehunjia 15 makegana nie ndiraturwo ni handu na ndingiturwo nie Ngai ndangitikira na nyitwo ona maithori maika maye matuike ati no maitho makwa no magia nganja nenie kana ona irwa ndingigia tha ici to Ngai ndangitikira ngomegocithie nie ndingirio ni nda na ndingiturwo ni handu ni undu wa mundu muturire wakwa ukoragwo in God's hand, palm of the hand. Uria mandiko ma Ngai maraiga ni njikaraga na mutaratara wa ibuku ria kirikaniro kia matu-ini ritwa riakwa riandikitwo ibuku-ini ria muoyo ti ibuku-ini ria Kayole kana kangima kana muranga kwa mundu nie ritwa riakwa ritingiandikwo na githanduku-ini handu rinyite tondu Kristo aumire kuzimu anyitite bunguro akiuma Hades kuria akorire maroho maria mohetwo mari nginya akiriuka na amwe aria mari athe na akiuma na bunguro agitunya Saitani mabunguro uguo Saitani ndari kundu angihuririria thakame ya mburi igene Wanjiru ona ungiita mburi ndungiita Wanjiru ona ungiita nguku ona ungiita nyukwa ndungiita Wanjiru koguo nduri yani ndiri handu ndirokira unless you know wasemania na ni physical body wa dia good no spiritually ungijita Ngai ndangineana kuri we tondu urithia kunjetha ukona thakame ya Kristo ni ndunginyona na riria mugaikara tani mumenye Ngai mutikoneka tigai gucoka gwitigira rogi na gwate mugathii ugo-ini kana kuhoyagirwo ni andu na mukahakorwo maguta ma andu aya maguta maya ni uiguire wega biu ukirwo magiragwo mosari na matinagio itina-ini ria andu akuo kuria kwandu hothe hena stake tondu agikuyu mationa mwiri makoraga uguo moka macuthitie morite nginya na ni mamuganyire ungi mwana ukoragwo ukiura kana ni mwana waku onaga uthio tu ukora ona guku thi gothe ni gutinitio stake ithia ikahihwo maguta macio mathondekagwo mukaheagwo makanitha-ini mukahakagwo maguta ma andu akuo ni monire mwanake uraiga ta njetherai namba ya mwanake ucio urari gwa Simon Kei uraiga ratuire kaga deliverance ira ndoire ndimwirire hurirai namba ya mwanake ucio ke no nyende mwanake ucio ke no nyende mwanake ucio ke ndiatumirwo namba yake ni mundu no iratumirwo gwi utuku muno andu ingi ni manjirite njethe mwanake ucio aratuire kaga deliverance finally aratuire hithite ngurungere yake munyo araimire hindi maraingatirwo nyo pastor bishop munene Nairobi anga wari nako kangimanga kawangware ni wamwiririo gutura wi muthini nginya rikinya mugeka agikinyanga mugeka ekorire rungu rwa iria kundu araheo mahinya kundu ona kana rungu rwa iria kana kino ni akorire Saitani mundu wina hudi ya black agikwo ciama ningi o ahutio na maguta macio akaherigwo akineo mahinya ainiciatirwo andu aratuire thiururuka Kenya ka deliverance na niigire mundu wothe ekire deliverance amenya ni jini agwikirie uria ndimwiraga mokiraga makiaragia matuhu maria mekagwo ni tare cia njenga mundu ucio ni imburire iyo ti deliverance ni majini akuhakaga akuhutia uguo ni akuhypnotize aimburire wega pio muhurira ithimo mumwire oke no twende tuhe rugano ruu tondu we fans ni magiro ni kumwita tinie ingimwita riwe kurire kwa beori urathie kuu niki maundu maingi to US fans tondu nyu murathi mukona rugano ruu no nyu magiro kwandika mumwire oke guku na ninga kimwita na ngitikira guku oke atuhe horo ucio gutire na horo wa Ngai Kenya andu othe marenda gutonga moragia tuhunjia anini othe ni wigwa makiuri oke mundu akihonokana na Ngai no ndagika na gwika deliverance na gwika isanga tari Mwangi Zakayo korona ikarire na Ngai arahono akihonoka rokite na Ngai atiripo kare Mwangi Zakayo ahonokire andu moe Mwangi akihonoka na akiambiriria ndari na isanga kana nyitana na hunjia Nairobi mena Ngai magioka kuhonoka ni tumonaga mukamenyihitie fiu mena thina mambiriria uguo no njiririe mundu njiririe mirako terenda mirako o approach ko ni aya nene makuria ithu tugituire ndume wira kagonie kanitha kaiyure ukama join itabidi yes tumonaga tu nginya makiingira na aya angi tukerorera tukerana wirorere ng'ania ne maratukanire na ng'ania ona nyina riu egukua turia rira ni kumaka ni urieka kuma nyina akua rora wone aturaga eririte ukona ndu ucio ni erira munyuko angikua tene na miaka itu turia uriraga na mundu mukuru te ni kumwenda to ni mwana na miaka itu kiri mikinyu atigitio guharia kana atigitie hagitika exit tukamenya wajoinirie andu utegwiciria etha wonaga kiama kia mapasta maria manene kiria toi matire nyina akua gathio kamaka karigo na kaboto ngora ndi atuire njethete miaka yothe ingira iganire uyu ungi ngugia tha ici ri no tunyukithio nyukwa ni andu ri
ni mone amwikirira ni Isaiah 49:16 behold kago ni ditigaraga mundu ri goko-ini kwa Ngai ti goko-ini kwa muganga kana murogi ka mundu raima no hoya ukagutuhenia ngadu nonsense ria mukamenya mandiko ma Ngai muikara muri akeni twetirai mundu ucio igwe rugano waria ndinarikie tondu kuruiguaga ria ndumirwo ni mundu gethithia kuruthikiriria ndacunga tondu ukinyite ona utuku atuire kaga deliverance makanitha ma Nairobi agetwo kundu na kundu na kundu tondu hutagia andu makagwa magokira ati makeragia matuhu ta maria maragio kwa jenga otere cia jenga matuhu mimi ni nyanya yake toka hapa tondu marona kifiga kirio nakionaga we ni aramenya marona ki nikio maraguruka to mahutio ni saitani moko ma saitani ati igwage na hinya ungi mweru ndagika itharia deliverance ria bia ndamuririe roho uyu wetagirira roho wa ngoma ndungitonya kundu kwina roho wa Ngai nikio ndimwiraga andu othe mekaga deliverance icio Kenya othe ni devil worshippers na munyite the point handu hena presence ya Ngai ona magero magigeria gutuikiria orogi ndunginginyira kanitha na maria gitaki gongona kia Ngai ri saitani okaga ati agaikara thi gukahoywo akahunjirio aikarite thi mugetana praise and worship makaina muthenya wothe ngoma itire iraria nginya iheo appointment kwambiriria kwirwo kujani hapa ona nataka kutorewa kufunguliwa saitani era nginya appointment ena mathaa roreirwo wakinya thaa thita andu akohoro maikara yu saitani cianjia kwaria na roho wa Ngai no akorwo ekumuheta time iyo yothe ni ngoma mekurianagira metha imwe nikio ndimwiraga gwikona kanitha othe gekagwo deliverance afu mundu gutire na Ngai kundu kwina Ngai agirwo akikinya murango-ini ciaringike angiguthirwo ruheni hua angistrikirwo ni Ngai o murango-ini o ti murango kia-ini gia kanitha atanaingira gate angiurire oku no kiri ohaneirio nyitaniro ndio na kanitha rarehwo andu guruki manyitaniro anire siri mekuigua haha mathi macore meke acting gutire gwakoro ndigwiciria ona murogi ni ndi wanjiru no angeithie no ekurega guthiko mune gwakwa igwe guoya tondu hindi ciothe ndireka bana thakame ya Jesu koguo mundu ucio aiguaga kumena twacemania no orire na agatuika thu yakwa for no reason tondu he kindu githiini wakwa kiramucina he kindu githiini wakwa kiramuhahura koguo eguture thu yakwa tondu ni murogi no theri na nduma itingitwarana no ngoma ino yukaga igaikarana ni saitani na ni jini na ni ki ni acucu wa Ngai akuia ngari hadafu iumire mucii ni iramenya twethamba tugithi kanitha saitani no iramenya ati twathi kanitha ciacoka ciakindiria cieterera iraria deliverance uhutio na maguta kacia na mugetikia bullshit mundu mangi ni muhuthira ihakiri ni common sense andu makiuga ati niwe wetwarire wiendeire kanitha-ini ri wewe niwe twarite kuiyagwo ugitwara ukahenagio tondu niwe wetwarire wiendeire ndungirira nima ndungirira to nginya witikagia nonsense angikorwo no witikie ati kwi ngoma ingiikara thi etereire iraria deliverance korwo kwina Ngai ona murango-ini ndingikirire tondu araika Ngai nio marangiraga kiugo kia Ngai kuria mari kundu gwothe kwina ona cionire Paulo ikenjia kuga mbu Paulo tondu ari na ministry thiini wake ni anairwo ministry na iyorio na roho muire tu kiria tandika iyo ni book of Acts kana Romans haria muire tu anjirie kuguruka uyu niwe ndungata ya Ngai uria wi iguru muno uyu ni ndungata ya Ngai uria wi mutura muoyo ciramugiriria kunena ona itirareka gukuhiririo tondu irona tacioka kuingatwo nake uria ungi nake wari na ngoma regions cia majini iria cikirio ni Jesu ngurwe-ini cionire Jesu ikenjia kuga mbu no cia Kenya cietagirira nginya hadafu ciria nginya soda kanitha mundu ucio ndaima na ngoma guthia nginya kiorona na ruta nguo akigurukira kanitha ati ndaikarite thi etereire deliverance arugame arutwo ngoma kacia maheni magituhenagio ri ni 16 yes tamandikira hau mathi makimithomaga nigetha maigue maitire na time ya gukorwo mabanganite no nginya no kio ndimwiraga andu eita ni kubanga na amwe ni akurihwo na maguta ma majini maundu ni maya makanitha ma Afrika tondu mundu muiru ahunjiirio injiri na akirwo ikarage nayo uguo tondu ni aregire gwithomera Bible athomagirwo ri reke ahenagio niwe wetwarire kanitha yendeire ndanyitĩirwo mũcinga tondu ni nie ndetwarire yendeire ndingĩrira aca ndingĩrira na nĩ ũrimũ wakwa wandwarĩte kũ niĩ na ndiĩriraga no nĩ nyonaga njĩre andũ tondũ ndingĩcokia mĩaka ĩyo thutha na ndingĩcokia mbeca icio ciothe marĩire rĩu rĩ Ngai akĩmenya we nĩwe ngũhũthĩra we ogereire maya mothe mangĩgwetwo name it
Teikorio inyu mwea nginya giakithio interview Saitani nginya kane ari hago uka kanitha wewe na pastor Leithoni ageterera mathaa meri agika uguo wewe ni nani sijakimana mimi ni nyanya yake nyanya nginya mena ndugu na ngoma mena time yothe ya ku interview ngoma mamupainti magutane soso wao mathiira njina ngoma acio mari ya mwethe na ngoma mundu othe urekaie sanga icio ciothe ni ciake ngoma icio nikio araciika uguo sarakasi no nginya marianire metha na ngoma gutire na time ya kuri Saitani wewe ona Jesu amuragia niki urenda menya nduri mu Kristiano na nduri mu kiwe kwa sababu mu Yunani aga wina kwa mwiraga we niki urenda ndenda uhonerie mwana ta mutumia uria musiria Jesu akimura ndigia mugate wa ciana njikirie ngui ndena time nginya kuikara thia mbe mubunjirie tondu ona mundu ti mwitikia Jesu ni arona uyu na gutira ngiteithia ngumuteithia so kiumaga ya kari o ni drama icio drama wa mungani ikoragwo too much tondu kuri andu macietikitie na nikio na andu maretikitie ati no njirwo ndikumia na njage kumia imagine kuri ona mundu wina mentality teo ati mundu wa thi no arathe o he mara ma mundu mohaga ri matoi ngai mundu toi ngai oko ni arohaga ri ni angira muhotire tondu kaundu gutire mundu ngiumira mitandao-ini ega ni undu atarieka ndimwira guo niguo ngai andutagira wira ngukaga andu makegana mundu ramubuatite na urimu agetikia ageciria thengi muno karuci mundu ramubuatite na urimu ri etikitie ni ndungata ri ni urahonokagio tamaka kihukanio giki giothe kirokuhite kuhonokia mioyo iho gitirokite nundu wa Wanjiru nie hana nguga taki ni tora murutagira mundu umwe no kundiru na thina ucio wothe no ngai ena ndu ekuhonokagia kiundu giki giothe ngai arageririe kuri ni akihonokia andu aria mena urimu wa muthemba wa gwitikia ti no ukorwo kwina mundu uretwo Kristo Kenya Jesu muru wa ngai mundu ungigarura mai ati matuike thakame mundu ungiatura riua ahetwo mamuraka macio no twakorirwo ni ngai mwenyewe undu ndurokite ni ndu wakwa urokite uhonokia mundu ngai araugereirie tu kuri nie nigetha ndimurute kiugo kwi mundu uramenyire ni ndu akihukanio ta giki mwanake to uyu uretwa ngao uyu urokire hareka rugano aratung'ang'ara tumenyire ni ndu akihukanio giki kwi group nene tumenyire ndu akihukanio giki kwi group ya tumenyire ndu akihukanio kia Jeni yuke kiyuraha umuthi mwanake ro ahikitie mwari wa Jeni mitambo-ini kwa muhia wa maingi akiuga maundu maria Jeni ekaga okire akiruma tiri maundu mamothe ndimwiraga mothe mwanake cio araria kuu ngimwe andu ni arogia nyitire tiri akiuruma kwa kuma Jeni oka kuu kana hikia mwari cio wa Jeni gukwitwo ngane andu igana mucio cio yes kamwira maundu mukanyitaga ngai acoka akundutira wira nikio ndimwiraga warugama na ngai only the truth will set you free you guys aria muko mugitikia ati maundu maya mwithomera i Bible mugithomagira Bible mutikahenio gutikima mundu nakuwa kwira no muthamaki wa thayo muthamaki wa thayo ni Jesu he's the king of prince of peace is Jesus Christ nobody else muru wa ngai na ti muru wa wiguku thi ti mundu yani thiini witu riu na ni kiugo gi thiini witu uthome kiugo giikarage thiini waku nigetha gukoragwo no weapon fashion against you shall prosper tondu kiugo gi thiini waku therire thiini waku ndungihudi kirumi wari akiugo kia ngai Numbers 23 verses 23 ni rakwira gutiri rogi iguru riaku kuma hindi iyo wari kia gwitikia Kristo na wathambio na thakame yake wikiraga armor of God wekira bulletproof miguu yothe yoke kanyi igatuagwo wari kia kumenya ngai wari kia kuria kiugo giki mugate wa moyo wikarage thiini waku you have a bulletproof ndukana korwo na guoya na ndukana henio itikiai ngai mwimenyere ngai kivienu nigetha mugatiga kumakio ni vitisho kuri andu no muthi uringi maraikara makigania meire twirirwo no nginya korwo akirio ni ndamba inao itondu mundu wathe ahingire maini Wanjiru ona to mai ona mathugumo arenda njukage haha ngaruta thurari kamera ndirame nonsense andu wa ngai tiga igukuagwo wana githemba kiu aikorwo kanitha ni ta icio wacheni kwenda makanisani aikorwo hunjia makinyite hau aikorwo ni ronete muhunjia waku akinyitanira na mundu ta ucio wagirwo ni kura maguru tondu warikia kumenya ndari na ngai nikio mandiko thiini wa 1 John chapter 4 verse 1 ikwiraga test every spirit ukiona muhunjia waku kana mundu waku agituika nyitanira na mundu ta ucio ura maguru tondu ndani mekaga orogi no ganga uguo ariaririe niguo mekaga miario yothe araririe ni miario andu mekaga matuire mekite kaboyo uraririe na rekire wega muno turarutire wira wa andu aingi aria mutuire kwao mugiciria ati kwi hindi ukora kana wirute moko-ini mao urari ndirakwariria ndi Wanjiru before it's too late arute sadaka ya mwana waku riria ugatiga kuruta fungu la 10 ura na maguru
broka namba ĩyo na kaba ũcenjie namba ya thimũ angĩkorwo ũthiaga kanitha iria kũmanagĩ na andũ marĩa thirite nĩ andũ ndũbũrĩti gũkorwo wĩ kũu kũu gũtirĩ na Ngai. Test the spirit. ti atĩ gũtirĩ ũrogi wĩ kuo na nĩ ũragaga andũ no ĩkona mũndũ agĩkinya kwĩgana nĩ oragĩte. nĩ mwathikĩrĩirie rũgano rwa mũthuri ũrĩa ũngĩ ũrĩigire oragĩte andũ aingĩ nginya kanaugia akorwo nĩ gakwa gatũre akorwo ti gakwa gakue gagĩkua. Mũthuri wa Kamau nake akĩgũthwo nĩ ngari anga wao na nĩ bicabu ũrĩa kana ũrĩa oragĩte andũ aingĩ. Andũ aya menerio kota ikarĩte wega atĩ marũmĩrĩire ũguo ũtumumu atĩ nĩ kanitha wonire ũgĩthiĩ wĩ wothe. Wewe tathama etha kanitha ingĩ itarĩ na drama no tarĩ kũndũ ũgathirite no waga ndũrĩ na wĩnacio mahe. God love a cheerful giver. Ngai endete mũheani ũrĩa ũheanaga nĩ ngoro kwenda no ti kũbocwo kana gũkomanda gũthĩa kĩroho ũrute. Oigwo ndĩmanjia kwaria maũndũ ma roho na ndũmoĩ ũra tondũ kĩmoĩ nĩ wanyitirwo mateka. Eni Peter Njoroge andũ mamenye ma test every spirit. Gwĩragwo na niyo ni test okorwo na Ngai akwĩra gũkũ nĩ ngoma mũrahe nĩ ngoma theri nĩ content ũra thiĩ kũrĩa kwĩna kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndĩ haha kũmwĩra mwĩthomagĩre Bible na mwĩhoyagĩre. Niĩ ndiĩraga andũ kai mũikara harĩ mũhunjĩrie heana kiugo nĩ gũkorwo nĩkĩo kĩndeithĩtie na nĩkĩo kĩndũrĩtie na ndirĩ ngombo yakĩo njikaraga mũtũrĩre wakwa nomo. Yes, so no nginya mu understand maũndũ mũtige kũhenagio nĩ andũ mandĩko maraiga na we ndareka ũguo arakwĩra mũhunjia tuĩka agũrĩrwo ngari katarĩ arota yaku arote ũguo ige nderwo nĩ Ngai ciana ici ciaku no nginya tũcitware Amerika ciothe okĩra rũcinĩ rũmoke gwaku akwĩra tũgũthomera gwaku ũmũthĩ sadaka ĩrĩa yothe kũhothwo gũkorwo ĩ yaku na ciana ciaku ciothe Ngai anjĩra tũcitware Britain. Mbona no ciao mararuta ciana ciao nginya gwa thuri ao mamahikithia andũ me diaspora. Nonsense. No nginya mwĩcirie nĩkĩ mana mũrehere ciana kanitha-inĩ maci introduce maciethere arũme me diaspora na maciethere sponsor cithiĩ cianyuiregete kũrehwo kanitha-inĩ nĩkĩ kuma mwahingũra kanitha. Mũndũ wothe wĩna mũirĩtu teenager oke tũmamenyithania na ici citũ andũ a diaspora tũmere twĩna teenager gũkũ mangĩenda gũthomithia mwana moe no ciakwa tondũ nĩ nduĩkire pastor aya ici nĩcio ciana ciakwa na kĩ nĩ kũma introduce mũcoka mwanjie gũciethera sponsor andũ a diaspora manjie gũkua ũrimũ moe ciana mathomithie andũ me wĩra. We ũngĩenda nginya mbeca cia kũrĩha thukuru nĩguo Sarah Jensi araiga ũkwĩrwo hoerwo ngiuma igũrũ iria kĩo nĩ miracle no cianyu araiga rutai inyuĩ mũnengere pastor no ciaku nĩ mahoya weterere no kana mĩaka 10 mwana karĩkia thukuru akagwa gũthiĩ to nginya karia nyina erirwo ahoe mũgĩkithia mwana karia takona wĩra Kenya nĩ ũrĩa mwĩkire maũndũ ma mũtegwĩciria. Second Corinthians 11:14 nĩguo Saitani okire as an angel of light no andũ ndĩmeraga Saitani nĩ arĩhĩa na nĩ wa braki nĩ mũndũ mũirũ mũno wĩ handũ kĩnyamũ kĩhana ũguo kĩgugua. Saitani arĩ mũraika matu-inĩ na kĩheo gĩkĩ gĩa kũina kĩarĩ gĩake hau ti mũtangĩina ona ũngĩandĩkĩrwo no ũine nĩkĩ Saitani gĩatunyirwo nĩkĩo kĩaheirwo everybody. Nĩ wahũraga ngita matu-inĩ no wainagĩra Ngai Saitani oĩ kũina ũrĩa ũtarĩ wona na nĩ mũthaka no wahetwo theri wothe etagwo ona tiga angel of light etagwo morning star aragia morning star wa tindaku na wewe rĩtwa rĩu rĩa atunyirwo nginya taitũ ĩyo ciothe igĩcoka gwĩ Kristo. Saitani ahende ahetwo gĩtĩo matu-inĩ nĩ araika arĩa angĩ othe no aingatwo igũrũ na group ĩrĩa yothe meranire haki yetu mathiĩte kũ demonstrate kuga atĩ marute Ngai gĩtĩ-inĩ mena tũ group twake nĩ tũ Gen Z twake kũu ũguo maingatirwo na tũmahurũrũkirio othe ũrĩa iguaga araika arĩa mohetwo kĩrĩa rungu rwa river Euphrates kosa na matũire mohetwo araikana matarĩ marekererio acio matuĩkire mekũhwo nginya last minute acio matirĩ mohoro makohorwo thĩ gĩthira Revelation yugaga nĩ magakorwo marĩa mũico kuohorwo na river Euphrates nĩ ũkĩkĩrĩ na kũu Ethiopia Eritrea kwa araikana mohetwo kũu nginya ũmũthĩ. So rĩu mathiĩte kuga haki yetu kũu Saitani na andũ ake maikũrũkithirio othe araika akaithĩti cio demons iria ciaciarĩte a ũrĩa arahumi na Goliath na ruka rũu rwa Nephilims mokĩte gũciara na andũ a gũkũ thĩ son of gods and son of men magĩciara marimũ macio marĩaga andũ
maguta mari ya nginya andu. So anyway, kwenda Spider-Man muhunjia riu ningi riu ciro ate uge you have tummy pains already no sirahe nani ndani we ndekiria mundu ndugikara handu ngirakorwo giteng'era uria twananyua macani makira tugateng'eraga ndani kindu gikara thi haha nokorwo umiriirie nonsense ona undu mundu agiturwo rira acenjagia nginya sura nginya rangi nginya uthio kaira hana kurio ni ndani ngireithio ni kanjo kana ni nguo kana mundu nonsense mundu mangi ni uguruki mugatiga go take serious Korero eyo ni uira nduteire ni akire wega. Fake Jesus said through many people ran away from the church after listening to Shiro. Ni akire wega hau na nduteire uira andu no nginya maume kanitha-ini tondu kanitha ni ngurunga cia tunyani cietagwo synagogue of Satan niguo na Jesus cietire tondu nikuo mokite gutunyira andu thinagogu cia Saitani. Hey, kuria andu maratuire mahenagio ni oikorwo wanahenio ni muhunjia waku tiga kanitha ni ugukua toya guoko iguru ni mwina andu ingi maratuire maticeirwo maica no inyu muikaraga freelance andu akathoreki matiwende tweno kathoreki na independent matire mamenya ati gwi kanitha tu aku mokerwo ni ugukua ugacoka kwi andu me kanitha ni undu wa kuhenio toya imoko iguru korwo wanageria kura ukerwo waima ni ugukua ungiaria cia muhunjia wanyu ni ugukua ungiuma ni ugukua na mwandikire mandiko maria maugite no nginya tworote maguta tiga guthoma hau andu ngirota maguta hau kienda haugite morote no kerwo kwa soma ikaria thi nginya thuria kanitha ni muthomaga sentence imwe hau kienda heretwo no mangihia matharie mahura umaraya morage andu me kanitha marugamio na maingatwo na mahurwo na mahiga nonsense na maraigwa na Daudi na tengerio ni kamuthuri karetwo Shimei nginya athire na thoni akikira Jordan yorite Daudi orire agithi kwihitha augiriirio ni Shimei nginya akira mundu wake bodyguard yake ungiona ngikinya hau ndukamuhutie ndiapata sonorithio ni Abusalomu mwana akwa njiarite riu ningi ni ndarumwo ni Shimei ha hena Ngai ucio ni Ngai uranyanika koguo ndukarie tutikanyitire Ngai muro tuhurwo ni Ngai. Do not contend with those contending with God. Do not contend with God. Wathake na Ngai karo sirio kuruithia mundu ruithio ni Ngai. Manipulation kanitha-ini ai moko iguru aria mwana henio ni mukuragwo ora kanitha ti ikuhenania na mwiguku na korwo wanahurira na thimu no kanjira chukua mkono juu nigetha andu mamenye horo uyu uri kuo wakwirwo ora guku kana mwahitia mure kana ucio Helen Stevens ari umwe akwirwo muhitie mume guku ingikaigua muthiete kanitha kangi pa ungikora guku ingikamukora kanitha kang'aniana na pastor wanyu kumuheaga threat ka Jesu ari Jesu ti ingi ni gitina kimwe Jesu ti ingi ati ungithi kanitha ungi ni waingatwo guku ni warugamio niki atarenda tukanie na Jesu wama tondu Jesu wake no kwirira kwiragira ti Jesu ngiringa kiama ti Jesu wama ni githito niki nirona no uthio uke na Jesu wa biu kana uthio hunjirio injiri yama magiragia niki twatuika kwa nita kwa muganga watonyira ndarenda tukanie ndawa nonsense ugikona kundu ka Jesu rero ndungithi kanitha ungi no turithio thiete we mwe wi kalti ni we wi kwa muganga ti kanitha uthiaga ona kanitha ona kiungano kiu ni kia ngoma ti kia Ngai kia Ngai ni kiria kina kiugo kia Ngai na no uthome kuria kwenda ati hata sio kanisa moja ni ciothe ciiranaga uguo no cio ngiana ndungu ni igota ni ya guoko iguru no cio ngi ni ya guoko iguru purity purera ati ndungithie myself I don't go to church ni undu wa mitugo iyo akorire Jesu ti ingi ni gitina kimwe ati ndungiuma kanitha ucio gathome kundu kungi no nginya ndukanatire ona ni ta thukuru ndungitire to ni ugurugamio kanitha giti giaku gitikoragwo ho kirabati ukorwo kina mundu ndeire to no nginya Sunday ugakorwo ku ucio ni ukombo no ingirire kaltini kanitha yothe rathoma muthemba ucio ni ithitu na ni mutaragwo muka muigana atia koguo he undu egwikite wigie ite icio na andu acio na icio ni kurogereirio ndawa mutanaingira ona matuini akiri yani hata biguni ni moja no ungikinya ati kwina Jesu ngiri urahunjirio tangienda gutukana na uyu ngiri kanitha ndubati gukanio kuria guthoma ubati guthoma kuria kwenda tondu roho wa Ngai no akudirect muthe ndiraigua guthoma kuna ubati guthie kuu uraigua roho wa Ngai agikwira rita ndenda ukaigue kihunjio kiria gikoragwo kuna nigetha wone tofauti ya kihunjio giki na giki nigetha we umake decision yo guthoma ku
ndubatie kwira ati ndungithi kundu kungi ugakimenyera kukiura ati kuria wambiriirie kana nyukwa ambiriirie no kumuri nginya muthira mutire mwacenjia ona hena question hau hena kiuria wiyurie amatarire akimathaithaga akimera andu aria mari na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa acio maheirwo rũiga eragwo ndamaheire rũiga rwa mana kana maheire o nĩ arĩa marĩire rũiga rwa mana mana nĩ kĩrĩa mũgate wa muoyo nĩ Kristo mĩgate ya igũrũ mĩgate ya igũrũ ĩna ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe andũ me wĩra since I started listening to this show nilimanage kujitoa kwa hiyo cult ucio ni orire oguo ati ni wanyua maria majira-ini mutikananyue maria majira akiri macio andu marari kunyua maria mutikananyue maria njira-ini ni ciugo ta icio gathiko ujirio injiri botched injiri yothe ragutugugia itari kirikaniro-ini iyo niyo botched nimo maria majira mutikananyue maria njira-ini kana munyue mai makwaraha matoho mau mararaha mitandao-ini maratara make sense no getikia no mau maria ma njira na matoho mĩgate ya igũrũ kiugo kia Ngai ni uraigua bread of life thiini wa John 6:35 mĩgate ya igũrũ ni Kristo ni kiugo kia Ngai ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe makĩiyũrio na roho ndutura cia werũ tire ndutura